one nĩ wega mũno nĩtwacokereria na ndona karũgano kau ka mutumia ngatha nĩ kararĩrĩrio mũno gũkũ group-inĩ ngũrani na social media gwĩcia andũ nĩ maigua maririkanio tũmaũndũ tũingĩ mũno twana hau kabere na atumia ndĩna wacio atatũ gũkũ mũthenya wa kĩrĩmbĩ niĩ twĩ na Kwenya nĩ ithuĩ minority nĩ ithuĩ marginalized twĩ na Kwenya biũ na he handũ tũtigĩrĩire na harehe mwaki mũno list to ndinona ta wanengera ndĩmĩkĩre harĩa TV-inĩ rĩ ndiũ kana no onire rĩtwa rĩa Sabina ũguo kugaga ngwĩrire atĩrĩrĩ niĩ list ĩrĩa ndonire online rĩ yarĩ na rĩtwa rĩa Sabina na kĩrĩa ndĩmwĩtire ũguo rĩ tondũ nĩ ndonire rĩtwa rĩake list-inĩ no yakinya nĩ harĩa mbica-inĩ iria ciarĩ 46 nĩwona marĩ andũ 46 mbica-inĩ no list-inĩ marĩ na andũ 93 na hau nĩho ndonete rĩtwa rĩake. Okay, Sabina nĩngwenda gũkũhe right of reply nĩgetha tume hau atĩrĩrĩ niĩ ndiendagĩrio guoya na wakerĩ tũtiũkaga gũthima na icuka gũkũ kwa Inoro na ndirĩ guoya na korwo list ĩyo yarĩho nĩ ingĩacainire but twarĩ na Kwenya na ndio ndĩche wa committee that is very serious important national issues cia coronavirus na mũthenya ũcio na ndiamenyaga nĩ gwathio mũcemanio ona nginya arĩa mainaga ndiamenyaga twarĩ na mũcemanio na Mũtahi wa Kagwe twarĩkirie thaa 11 kĩndũ na nuthu nĩ ona ndonaga social media maũndũ marĩa mathiaga na mbere ndioi koguo nĩ wega kwĩaria na kuga ũhoro wa ma niĩ ndirĩ ũru na mũndũ tiga mũnjigĩrĩri kĩgenyo nĩkĩo ona ndaturwo na ndirĩ na ũru na Susan nĩ kũnjigĩrĩra kĩgenyo tondũ ndiarĩ ona korwo ndamĩonete nĩ ingĩacainĩte no ndiakĩmĩonete na koguo mũrũgamo wakwa niĩ ndikorwo na thĩna naguo na ndikorwo ngĩtigĩra anyway na kũnjĩra ndĩkĩguoya atĩ hihi no caine njoke njage kuoneka nĩyo njũĩ rĩrĩa ndenda kwaria njaragia ndĩ harĩa mbere na koguo nĩkĩo ngwendaga hau tũtheranire twĩrane nĩuga nĩonire list no korwo ndiakĩrĩo I never signed anything na korwo ndarehirwo hihi ningĩ no ndiyo kwarĩ na mũcemanio tondũ Kwenya no kũrĩa we have had nĩtũkoretwo na kahinda karitũ mũno na committee ya health nĩ tondũ wa ũhoro wa coronavirus twĩtĩte ma ministers tukagĩa na amwe makauka magoka na mũthenya ũcio twarĩ na joint committee ya Senate na nĩ ndarĩ chair na twakũcheaga na chair wa Senate ndakũria ũguo tondũ rĩ he SMS ndatũmĩrwo haha nĩ batha mũrata wakwa wĩtagwo Father Charles Wairagũ wa kũrĩa na Rumoro anjĩra atĩrĩrĩ atĩ ndamwĩrorera ũguo ndona ũrĩa mũrarumania hau ũguo atongoria ndaigua guoya tondũ angĩkorwo gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ gĩkũrumio nĩ andũ gĩcoke kĩrumie kĩo kĩenyewe nĩ tigũte pio nĩ gũte na nĩkĩo ngugĩte nĩ mũgũcoka mũikare mwĩyũria atĩrĩrĩ mũrĩthiaga kũrumana na mũrarumana nĩ ta tũrathiĩ kura rũciũ ti inyuĩ Ngai mũbangĩte ũrĩa gũkahana 2022 na gũtirĩ mũndũ ũregete kahũrĩra DP kura mwena kura mĩhuko-inĩ mweterere mũthenya ũcio mũkeyumia mũhũre kura ĩno mũrekie ndeto ici no kũrumanaga nĩ ũndũ wa ũyũndũ na tũtiramenya ona rĩu corona nĩyoka ĩgĩtũtaha ithuothe nĩ tũgakorwo ho koguo no niĩ no ndĩmũhoe atĩ kura nĩ ĩgoka mũthenya ũcio woka wendio wothe mũkoragwo naguo rĩ eterai 2022 mukahura kura ĩno mugathondeka president tondu munegenagĩra o hau na mũcoke mũmenye atĩrĩrĩ thaici ona tũkĩaria ndeto ici andũ mamakire na ithuĩ mararigwo aya kweri atongoria rĩ nĩ abiũ Kenya twathurire tondũ rĩrĩ mathĩna marĩa twĩnamo nĩ maingĩ mũno ciana citũ nĩ iracoka rũciũ cukuru na nĩkĩo ngwĩrĩte Friday cukuru ndĩracoka no mararutwo cukuru macoke mĩciĩ ĩtiguo twagĩrĩirwo tũria aciari nĩ ũgũrĩte irio wĩna nginya mbeca icio wĩna nginya ũrĩa ũrĩciria mwana ũcio agacoka atĩa tondũ wamũnengera mwana ũcio tamwĩta hingĩte no niĩ no hoye ũguo rĩkĩ haro ĩno yothe ĩkoragwo yake no mũhaka mũcoke muikare ta nyumba mwĩyũria atĩrĩrĩ haro itũ nĩ yake kone haro ya president rĩ 2022 Ngai nĩ akamũhe mweke na mweke ũrĩa kwagĩrĩire nĩ mũtige kũrũithia andũ atĩrĩrĩ Kwenya na ndona message watũmĩrwo nĩ ndagĩtarĩ wĩtagwo Dr. Stephen Gashie arauga atĩrĩrĩ geithia atongoria acio rĩ hau no mere rĩu atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na National Strategic Economic Committee kana kamĩtĩ ya kũrora maũndũ megiĩ economy ya bũrũri tondũ ta rĩu coronavirus ino ati maundu maria mothe marero mega ma economy thĩinĩ wa BBI na kuria kungi guothe mahota kuharaganio mothe nĩ wa corona. Let's be very honest. Thina na nyambe njokerie mheshimiwa speaker Mugambo tondu it is normal andu ku disagree na gutiri andu matari emotions na mundu agikorwo ari mutongoria emotions is a constant ya mundu wothe
uguo tutingi dismiss tuge ati riu atongoria matibati ku disagree no undu uria kuri ni ati no tu disagree agara tugacoka tuka agree we agree to disagree taru nona Mheshimiwa Sabina na Mheshimiwa Susan nimetekaniria ati kwanza uga wega muno tokorwo list yo na niguo yakirikuo na ni yagicainitwo hi ni mundu ungi na wikorwo niguo to maundu maingi ni magithia na mbere that aside ndikwenda ni hakwa to lose track ya ndereti ira twina yo muthi tondu it is very healthy twina scourge kana twina pandemic ya coronavirus na kwina debate kwa area the national discourse ira tukinayo ya BBI na BBI is not an economic strategic plan the wish list ira twinayo up to where we are to meet the wish list unugo tugienda na hede ndikanaga twari hana that economist Dr. Gashie na tukiena very good debate ya economy tondu maundu maya mothe twaria na tuge na utwike niguo ni wega tukiigwe ni wega muno ni hari kuga na gwika riu ha gwika ni ho horori tondu we know our problems as a country nguria atiriri Francis ni ureciria ati tugithondeka document na wish list icio ciothe twinacio to ni nyingiri twina mbeca cia gwika maundu maya mothe because that is the $1 million question tutaroria riu tugakiaria maundu maingi mathaka tukahaipu andru mareciria ati BBI yahetuka thina no wathira tugatiganiria we have a vision big four that's a serious economic agenda ya bururi uyu niki turatinde tukiaria maundu maingi handu hatwike na ni horo igwa gikwira ni kuri kuga na gwika kono twitikire guchafua moko maitu tukiruta wira mathina maya maingi uraigwa horo wa unemployment ya youth uhoro wa national ethos twina institutions ira cihetwo wira twina EACC twina DCI all these institutions mahote ku enforce nigetha akorwo kwina ici methino wa bururi tugatiga utira tukiorota mundu tujuge lachi ni muici ni ire mbeca na taru weno akwagirwo uria wari speaker ati no ahuthirite mbeca na kijoka hagurwo ni mob justice handu hotoro through the due process ya watho. These are the issues national ethos nitufati twiyaririe tandu tutige uhinga ucio turari uhoro waguo tondu ni muingi na wimbiti andu makaiba na ni ndirahoya kugie na kiria na gacindano geguka kugie na slow puncher nigetha andu maibukari marie riu maranirie ezikos tariu Mount Kenya ugo turatinda tukiaria horo wa Mount Kenya see we are the only community in the country we have 42 of us 42 tribes even the small tribes ni njui mwana wako akahikio no tokwa akahikio no mushumari ucio tikabira acio ti andu ni andu na riu na ithu as Mount Kenya rekengiaria ugo tondu tukiro kabira gutiri hindi andu macokanagirira tu atugatuika riu ni gwetano ni Amorphous group taru tukona na kira na Mount Kenya Foundation na with all due respect mekaga wega ni gukorwo ni makiaragiriria kirima no ni atiriri undu mwe tutangiriga no ni ati kuri andu elected taru ni ndakwiria na ndari hana ni gucokera the reason as to why ujitaga ni tondu wa capacity yako okoro de mubunge wa Kinango for represent the people koro ndi mubunge ndugetindo kijita hia ne opinion na maybe ona tigioine the reason as to why andu acio mathuragwo nigetha makakoragwo na mugambo handu ara mara represent na gutiri undu muru tungika gacurire kendekie ta tungiaga gutia andu acio matitwo ni andu acio andu magokira magathi makamathura akorwo kwina discourse twinayo ta andu acio thure ri to tura represent andu ni twambe tucokaniririo tugie na mugambo akorwo ni icio teno ya BBI by the debate no igire huthu muno to tungiokire tugie atiri maundu maya ri matirabatara mothe tware Wanjiku maya ni maitu uria turabatara gwika ri ativaga kare nitureaga reke twiki atiriri tucokanirire tugi atiriri president tu ndegũkorwo na deputy tu tukwenda ukona president na deputy ukona prime minister ni wega maundu mothe ni mega no ru hypocrisy uhingo uyu niguo urathi ukarehe thina tondu mundu ungi nake onete mweke wa gwika campaign ya 2022 arugama riu nirege na ngania no muhaka atopo atoko riu niki tureka Sabina kiuria ni giki dona ndo ingi makiria Twitter ina atiriri tondu guthomete Twitter umuthi na ngani tandiganirwo ni guku uguo tondu dona munyinya wa Mwai mundu ungi uranjire tagwo Babanjao na ungi uranjire tagwo certified na githua wako ineno ungi etagwo Kinyanjui maranjira hari uhotekeku wa kweherania uteti na maundu ma guteithia muingi maundu mau meri no matigithukanio
nĩ ngũcokeria no Kenya mbejire kwenya kaũndũ kamwe. Kwenya nĩ mũjumbe wa gũthurwo rita rĩa mbere, he mũjumbe warĩ hau mbere yake. Na ngwenda kũmwĩra gũthurwo ti gũciarwo. You right. Na rĩmwe nĩ twĩtagwo hihi nĩ andũ acio tarũ na ndikwarĩria mũndũ tarũ Mount Kenya Foundation no matwĩte. Na nĩ tũkauga ithuĩ tũrĩ athuri nĩ tũtagwo tũkĩdrive agenda. No njokie ngatho tondũ andũ a Meru. Na ngwenda kuoya Embu, Tharaka Nithi na Meru. Mangĩtwo nginya nĩ njũrĩ njeke mere gĩtĩo kĩnene mũno nĩ mathiaga no kona nginya ministers magathie makamathikĩrĩria na makaria rĩu rĩ niĩ ndiũĩ itĩo ithimagwo nake no rĩmwe hihi no korwo ndĩ mũkĩgu nĩ nyendaga rĩmwe gũthikĩrĩria na to nginya mũndũ wothe anjĩta ona ingĩthikĩrĩria to nginya twĩtĩkanĩrie na ngwĩciria ũrĩa tũkwenda tũthure na ngwamba kũ point out Njoe Nyĩrĩ na Kĩrĩnyaga na Mũrang'a na kũndũ gwĩtwo Laikipia hanini tondũ kũrĩ ona Gĩkũyũ kũu na kwa Nyandarua na Kiambu njuge ambunge acio tũthurĩtwo tũkwenda twĩciria kĩrĩ agwenda gũkinya kwamba hau ndikwenda gũthima maũndũ maingĩ mũno tuone hihi ũrĩa tũngĩhota gũcokanĩrĩra na twarie na kiugo kĩmwe ũteti na ũhoro wa gũthiĩ na mbere rĩmwe nĩ irehaga thĩna gũseparatwo na nĩma no iseparatwo no andũ aingĩ nĩ matekaga advantage na ngwĩre atĩrĩrĩ niĩ nĩ thiĩte BBI ngathi ya Mombatha nĩyo twathire na mbere na Susan onake arĩ kuo ngĩcoka ngiuma hau niĩ ngĩthia kũndũ gwĩtwo Narok na ngĩthi Narok ndathire tondũ toguo mũkũigua Beatrice akiuga kabere BBI maũndũ maingĩ mathundagwo mbere ona ĩno ĩngĩ ĩrĩa ĩngĩ nĩ side show iria ĩno mũcemanio wa mũico no mĩcemanio ĩrĩa ĩkoragwo mbere before ũkinye mũthenya ũrĩa wa mũico rĩ he maũndũ maingĩ maragio na he maũndũ marĩtio niĩ ona ndeyoire na ngiuga nĩ ngwĩtwara na ngĩthiĩ na ngari yakwa nĩ ndekuire na ngĩcoka tondũ ndendaga gũthiĩ kũigua maũndũ macio mararĩ tondũ ndaunĩte nĩ kwagĩa na tension na twĩna andũ aingĩ mũno itũ kũrĩa na kũngĩkorwo andũ aya nĩ mathiĩ na gũtirĩ mũndũ witũ ũroneka rĩ andũ aitũ nĩ mekũgĩa na guoya kuma hau mũthenya ũngĩ gwathiĩ wo Garissa na ndathire Garissa gũtirĩ mũndũ ũngĩ wa Mount Kenya warĩ kuo ndathire Garissa kuma hau twathire Meru na nĩ nyendaga gũthire mwe gũthikĩrĩria na ngamenya andũ maratwĩciria atĩa na ithuĩ tũrameciria atĩa na nĩ maũndũ marĩkũ marathugundwo na koguo he mĩario ĩmwe yanario niĩ ndĩ thĩinĩ wa mĩcemanio ya BBI ĩkaga kũngenia no na ngĩigua ngĩhinyĩrĩka niĩ mwenyewe rĩrĩa tũgũikara nyũmba nini nĩ tũũragia atĩrĩrĩ nĩ kũrathiĩ wega kana gũtirathiĩ wega ti kuga maũndũ mothe maragio mĩcemanio-inĩ ĩyo nĩ tũmaiyũkagia kana twĩ part and parcel na kwĩ andũ matikĩte advantage ya mĩcemanio ĩyo magathi maka propagate he mũndũ kwenda gũtuĩka popular na ngwenda kũhe mũndũ ta Orikina gwĩciria mĩcemanio ti atĩ nĩ ona ũngĩũria arĩa marĩ Maathai othe arĩa mekũu ti atĩ ũcio nĩguo warĩ mũrũgamo wao no nĩ atikire advantage na agĩcoka agĩcoach mũndũ ta Senator Malala na ngwĩciria nĩ wonire na agĩcoka agĩcoach senator wa kũndũ gwĩtwo arĩ na backup karĩ kaũndũ mabangire arĩ na senator wa kũndũ gwĩtwo Samburu na senator wa Kajiado na rĩrĩa mokire tondũ ũngĩrora mbere mũheshimiwa witũ Manji nĩ ambĩte agoka akaria na akauga andũ matigacoke kwaria lugha yakwa akauga na kĩhana tekũnyũrũrio hau tekugĩrĩrio na aya mokire na makĩdefine na makĩaria na kĩmathai kugeri gupusha point ati uo mukugaga ithu twenda kumuone umwe gwitu na ni tukwari na kiu na senator wa Samburu ali amwetina kimwe kwari na kimathai na gitogo wa Kajiado kenda kimathai na kiakire na kimathai no marara no wabite go set the pace akiambe kuga wathurwo kure wathurwo mwathi waheo guikara na waheo biashara tugeciria tu nawe no kurugame ku kuriganira watu kwina andu ta Junet andu ta Mishra no my deputy chair mathuritwo kuruta Eldoret kundu kwi challenges na makahiyukio na twina ingi muno na twina muhindi ko ingenda kuga atiriri atetire mwe hea mwe matikaga advantage ati atĩ nĩ kuga tondũ tuonaga kũ ithuothe he maũndũ atĩ nĩ tũnyitaga mbaru maũndũ macio mothe no nĩ wega tũkĩcokagia na tũkĩũria atĩrĩ harĩa hathi ũru rĩ tũgũte mwana na maĩ kana nĩ tũkũgeria gũcagũra tuge maũndũ marĩa tũngĩhota gũthondeka. Susan, he maũndũ hihi mũrona mũrĩ atongoria hihi arĩa mũkũregana na hihi meciria marĩa marĩ na Sabina na andũ arĩa angĩ mega thĩinĩ wa mendekithia ma BBI kana ndereti ĩno ĩrathiĩ na mbere mũngiuga maya nĩ mega no maya ti mega tũiyũkie maya mega tũregane na maya moru o ũrĩa ngũkwĩrĩte wangorwo ũngĩrora wega document ĩrĩa ya release ĩtwo Bomas rĩ maũndũ maingĩ tũtiareganaga namo na maũndũ maingĩ already me katiba-inĩ no na yakinya nĩ ĩyo ya gũka prime minister kana waziri munene agagithurwo kuma bunge ri tutiareganaga nayo that is okay as long as ndurauga athurwe very executive ningĩ rĩu kũgĩe na two centers of power rĩu ningĩ twanjie ũhoro ũrĩa wa nusu mukate kana ngorwo nĩ ta ithuĩ na constituencies tarĩu gwitũ our numbers are very high no gwĩre mũheshimiwa ũmwe witũ etagwo Jane Kihara for example wa Naivasha constituency yake ĩrĩ andũ 100,000
ugacoka ugathii ugakora ungi MP ungi ugake kwina ngiri 15 exactly riu ri tukauga atiriri tutingietikira ati executive wa bururi athuragwo na constituency citu ria cigana nwanyita uguo ri kwi maundu turi ta ithue tugaga one man one vote one shilling na mau nimo bare minimums no ri tukauga atiriri angikorwo tu aguka na ti executive prime minister ni yoke tu athurwo erwa heo deputies angikorwo ni guteithia nigetha aria ingi maigue ta maiganira handu ri ni okay no ti ati mutwire ni ningire tuthie referendum tucenjie the whole system of governance ngauga atiriri ona BBI ici turona ri taru mura Meru for example ni tuonire ngari cia school vehicles school buses magana cierekeire ki Meru ikuite andu ukarigwa atiriri mbeca ici ri irahuthirwo irauma ku ici cia BBI wanyita wangorwo ri turari horo wa corona turauga atiriri andu ona matire na mai ma gwithamba tigo guo turathiurukaga tukira andu mwithambe imoko nigetha murimu uyu tugerie gwika ati mbeca ni ta gutari economy ni njuru nikei tunini horo wa BBI angorwo ni report yo ya Bomas igikarirwo thi irwo agikorwo maya no ma implementwo through bunge mekwo agikorwo maya ni policy through the ministers the CSs mekwo tucokie o uguo kugite tukianjiriria rowe mukaro twari horo wa big four agenda tucoke kuri agenda citu cia Jubilee nikio ndaigua mundu ta Elachi haha akiuga ati anga ni turarwa ri ngona atiriri Elachi nake arenda gwitwa ndakoragwo bururi uyu tondu bururi uyu ni tuonete mundu uyu utari hindi agetikira ithurano uria gwathie results ri o haria athiaga kuharagania ngatheti o muthi korwo ni wona standard yugete atiriri kiama giake ri no hinya kiragia no Jubilee no gwatukana ireka atia iratukana wangorwo ni ithu ithuothe haha ri twathuritwo na Jubilee no ri gukona ni no haro turugaga nima niguo kuri no ningi ngauga atiriri wangikorwo muroka haha gutuhenia ati BBI ni ya gucokaniriria nduri na kuria kungi muthire mwanyitana na andu aria angi a ODM for example na icio agenda cia uri nicio tufuataga agenda cia ODM ni mathie ati ni marenda ku impeach Ruto icio nicio agenda iria mena cio arimu mathirire Kenya irimu ni ciathirire gutire gutitoraga atiriri ndira tuinuke riu speaker na tukiinukaga ri hekigwa ndaigua senator gwetakia one man one vote one shilling wewe Nairobi anga ni weri andu ingi muno makiria na nderetio ya ugai waido ni ndona terarehe ndereti muno na kuria Meru no ndaiguire kiariririo na kuria kungi ndikio kana aria mwe Nairobi na kuria kuri na uingi wa andu hau niho ndereti anyu yerekeire ona kwagia na githagatha gikitona gia giuteti wa mbere njugi ati no amenya ukirora thiini wa document ya Bomas yari document amishuke magiriuka umuthi uyu magikwira mari very serious ku negotiate tondu mamenyaga waga ku negotiate na region ino kinya one vote one shilling macio mothe turauga ndungiona koguo no muhakorore ni region iriku ina thina toyo dinaguo nigetha muikare thi mukirugaga document ino koguo document ino ti ya mundu umwe document ino ni ya interest ya regions true koguo ka ni Raila ukoragwo hau ucio na interest yake no ithwe andu ange mena interest ciao ithwe tuli twathi tugacaria aya tuhanaine twanjie guikara thi tumerage interest yitu ni one vote one shilling one man ni regions cigana ni nyingi ci mungiikara thi na muiguane ucio ni undu wa mbere koguo nie no hoya andu aitu wa mbere umenye political document ni ya interest icio riria twarehire Kenya mugitagwo counties wende kana urege no mwaka uthie warie na counties icio nigetha muiguane ati kwanyu kwe mashani yes mweno umwe kwena mashani western kwena kundu megukwira ithwe ni turenda horo wa sugarcane ithwe no undu ucio ni umwe tu agricultural trade koguo no muiguane woka Nairobi ni was todo Nairobi warora kabira iria na riu tugwikira metha-ini warora kabira mbere Mugikuyu ya kere Mubaruya ya gatatu Mujaruo ya kana Muikamba uthiete Mugithi nona tuka riu ukona ni mwahana na pio kuma 2013 twajia nyamu ici cia county haro area ikoragwo Nairobi ni ria ndito biu koguo Mugikuyu uri urutaga biacara no urathinika ki Nairobi ino na no ungimurio muthi uyu ekurigwo uramo ni ta Kiambu ekurigwo uranjira uhoro wa county ni kuga ati ndoi wega wa county todo anona
o thina nginya akahinga biacara ciake kuria Kamukunji, nginya akahinga kuria Kianda Kirinyaga. Riu wathi kumuria thaa ici arakwira ithuĩ tutiramaka kamwe kauteka kiria turenda ni services na tuone biacara citu ni ciacoka. Koguo ko president no gucokia maundu macio ri ndũngĩũka ũcenjie mũndũ wa Nairobi ũcoke ũmwĩre rĩu haha no twĩcirie kaunti. Egũkwĩra niĩ nĩ ndona services na nĩ ndona nĩ ireka atĩa nĩ irandeithia, koguo nĩ ndĩrahota gũcokia biacara ciakwa. No tũke haha rĩu ũhoro wa kuga na no nyende twĩyũrie atĩrĩrĩ, andũ nĩ maretha ite, ona ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo gwetha ite tondũ no tũretha. Koguo o mũndũ wothe ethe gĩtĩ, no ũgĩthiaga gwetha gĩtĩ ũririkanage thutha waku whip the senator wa kũrĩa Naikuru nĩ andũ aigana me thutha wake mamweroreirie ũũ, marenda kũmenya atĩrĩrĩ ũndwarĩte kũ. Maitũ wa Mũrang'a the same, senator wa Nyandarua the same. Interest ya Nyandarua nĩgetha ũkarehe waru waku wendio Mombasa rĩ ũgeka atĩa? Tondũ no makinya handũ na mauge ndũĩ tũthakaga na tũnyamũ tũtũ, ũkona mũthenya ũmwe bũrũri nĩ wehinga na nĩ ithuĩ twehinga. Koguo ona ihinda rĩrĩ tũraria ũhoro wa BBI no tũthiĩ metha-inĩ na tuge he handũ ta maũndũ maya ma biacara na kĩ no mũhaka twĩkĩre watho wa kuga atĩrĩrĩ biacara ũrĩa twĩkaga tene, tondũ tugaga counties nĩ maciho no Kenya bado no unit. It's a state that has territories and one state. Ũrathiĩ kũhingĩra niĩ rĩrĩa ndĩrenda gwĩka biacara freely na ĩyo no mũhaka tũrore. Heka ndagĩtagwo Karanja njĩra atĩrĩrĩ ĩra mbunge acio atĩrĩrĩ marore mbunge ĩyo ĩngĩ ya 11 gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ 100 o ambunge 17 nĩ mainũkire. Koguo mere tũramonera 18. Let me tell you something. Ti ũndũ wa gwĩtĩĩra by the way as a country. Ĩndũ andũ meciragia atĩ nĩ makena mũno na maingata andũ makona tarĩ ũndũ mũthaka. It is not in the interest of a country gukoragwo na bunge atĩ every year. It doesn't help the country. In fact, for the last 2 years goretwo de bunge it has I mean bunge nĩ costĩtwo mbeca nyingĩ mũno go train to understand the procedures na kĩ ingĩingatwo mũrĩhi wa igoti rĩrĩ no yo gathi hathara athomithio. It is not in the interest of the country. Ndika fatura na gema tondu rĩu niĩ ngũingatwo ndĩ wiki ndĩ kwenya wa thuku nĩ ndacoka macinani kana wĩra ũrĩa ngĩruta ndarutaga thiĩ na mbere na kũruta no nĩ ũngĩũgoka athomithio through the whole process again. Tukagĩa na andũ competently magĩteithia bũrũri ũyũ thĩinĩ wa legislation, ũhoro-inĩ wĩgiĩ oversight, ũhoro-inĩ wĩgiĩ representation laini ĩrokĩra nĩ rĩrĩ nĩ ya interest mwaga kwarĩrĩria maũndũ marĩa mamakoniĩ. And listen to me carefully Ashuri. Ona interest icio raigua mheshimiwa akĩaria ũhoro wacio na I really support. Siasa nĩ interest. No gũtirĩ hĩndĩ mũndũ wa gũthurwo rita rĩa mbere aka articulate issues cia kana interest cia itũra rĩake wega ta mũndũ ũrĩa ũkoretwo kuo. Tarĩ mũndũ ta Orengo akĩaria ũhoro wa katiba today no we know hoti uri torena go tondũ akoretwo raini-inĩ ĩyo continuously nawe Tangula. You know, I sit down with these men. These are the men I sit down with kama thikiriza Mheshimiwa Sabina no akwire nĩ nyendete gũthikiriria andũ acio mũno because there is something to learn from them. Ithuĩ Mount Kenya tũretĩa tũkona nĩ ũndũ mwega mũno tũramaingatire othe mama ĩrĩa ĩtagwo ya Ngai. Wona thĩna ũrĩa tũgũkuona gũ Mount Kenya tigo mũrathira mũkiwa Mount Kenya mũkwaga atongoria matura marangi mangi no kubanga marabanga makireraga atongoria finally na not on that line finally tondu ndenda ukuhe final word on the same ndenda urore inde turari na mashindano gatagati ka Jubilee na ODM kana NASA twina majority inegene ri andu aria tondu ni andu refined makoretwo in the system mathuragwo magicokagio andu anini muno maratuhotete na inegene na maundu maigi na mitego migi magatuigira magatuhota because onde kuri thirima moyo matutamenyete ithuĩ no mwĩtĩo atĩ nĩtũkũmacenjia kiugo kĩa mũico kĩa BBI. President witũ rĩ niĩ nĩ ndĩmwendete mũno na nĩ njugaga ũguo noguo nĩguo kũrĩ na nĩ nyonaga meciria make mega marĩa arĩ namo akiuga reke tũcokanĩrie bũrũri nĩgetha andũ othe matuĩke included. You know, inclusivity na continuity bũrũri ũyũ ndũgakinya handũ atĩ ũre no nĩ kũrona kĩeha kĩmwe tondũ ndiendaga kwĩhenia mundu uyu ungi waingirire
ndangihokeka ona ndagika ona imwe tondu I mean inclusivity yake na continuity yake ni abe amomore nyumba iho yabe thire view no yake no gwa karaka and I want to support ciugo cia gwetwo ni Senator Susan ungirora today kima kia ODM no gucemania kiracemania no kwiria marageria ku reach out ithuĩ na ithuĩ kaĩ tũgũkĩhana mũndũ ũrĩa mandĩko marĩtie ũhoro wake mũtumia ũrĩa mũgĩ akaga nyũmba na moko make no ũrĩa kĩrimũ akamomora tũtigetĩkĩre na niĩ I also want to support what Sabina is saying as a community nĩ tũrabatara twarie na mũgambo ũmwe tũtige ũirano tũtige mwĩtĩo atĩ niĩ ndĩ mũtongu nĩ ngakũrehera mũndũ mũcindane nake rĩu rĩ ũgacindana na ũcio ainũke na ũguo we ũgetĩra ki Sabina kwenda kũrĩkia na ciugo icio cia kwenya na njuge nĩ wega twake nyũmba itũ na ngũcokera o rĩngĩ ĩkũu tũtiendetwo na ithuĩ tũtikĩmene tondũ nĩ tũhũragwo mũno na ithuĩ twehũra na mbara yaingĩra thĩinĩ wa nyũmba ona niĩ ndionaga tarĩ mũndũ ũngĩ ũratũmamũrĩra nyũmba nĩ ithuĩ tũremamũrĩra nyũmba itũ na moko maitũ tũhoe Ngai atũhe ũũgĩ twĩna mathĩna maroka ũhoro wa coronavirus nĩ mũrimũ ũkĩte na ndũgakuo na itherũ tondũ he andũ ndĩrarĩ mũthenya wĩra ndĩraigua ona hihi ta hunjia mangĩkuo ũhoro ũcio na itherũ ti wa itherũ na ũngĩrora mabũrũri maingĩ nginya ma university mahingĩtwo tũgũ gũkũ gwitũ kũhingĩrwo na nĩ ũndũ kwa affect economy na kwa andũ nĩ mekũnyitia mũthia ũrĩa hanini koguo nĩ ihinda ngwĩciria rĩkinyĩte inegene rĩa mbere hũahũe hanini andũ moranie tũgwĩka atĩa na kwĩragwo kwaria nĩ kwendana na tĩgũtua cira to nginya tũikare thĩ twarie na tũiguane maũndũ mothe no respect ũrĩa Susan agera nake no respect ũrĩa agera to nginya tũiguane na nyonaga atĩrĩrĩ na nĩ wega ũguo kwenya ũhoro wa mbunge ngwĩciria thĩinĩ wa tũrĩ naguo maũtenya kahinda-inĩ gaka nĩ gathĩna kau kwenya gweta kagũcenjagia atongoria maita maingĩ mbunge ĩrĩa twarĩ ho harĩa hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩ na atongoria maika ikarangĩte na tũngĩatuire gũcira rĩ rĩmwe ona ingĩetirwo nĩ he kaũndũ ingĩendire gwĩ no rĩngĩ andũ ta Shabesh arĩa ndahete gĩtĩo marĩa atumia ndakũrire mangĩanganirie ũndũ na mbaga gũkinyĩria no kahinda-inĩ gaka twĩ na Njumbe rĩu no ingĩmera ũndũ no manumire na nĩ ngĩikarĩte njuge mĩaka ĩyo ĩtano ti ya kũrĩra na nĩ njikaikarĩte hanini na koguo rĩmwe ũngĩona nĩ hagĩa na thĩna ũkeherera ũkakiuga reke mbete mambe mathiĩ tũmenye nĩ wega andũ a nyũmba itũ mũmenye o toguo kwenyauga gũcenjagia atongoria maita maingĩ ti gũteithia na hihi no tũreta rĩo twaherithia no nĩ tũraruzu mũno Jimmy Angwenyi tũmwĩtaga guka wa mbunge ena mĩaka 25 Orengo ngwĩciria ngĩciarwo arĩ o siasa-inĩ na nginya kahinda-inĩ gaka ona ũngĩigua mĩario yake rĩmwe akĩario no ngorwo nĩ mĩario hihi gũkorwo nĩ athimaga mĩario yake mũno ti ũmwe wa arĩa matũhũkagwo nĩ ndeto nĩ ageragia mũno kwaria mĩario yake koguo nyũmba itũ tũnyitane tũcire na tũmenye kĩũndũ gĩkĩ gĩtũkorete hihi nĩ Ngai thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene 2:7:13 nĩ ugĩte hihi Ngai nĩ akarehe mbura kana arehe mũrimũ ũtangĩhonwo na ihinda rĩu na nĩ akarehe ngigĩ na mĩrimũ ĩtangĩhonwo na ihinda rĩu rĩ andũ a Ngai mangĩikara thĩ merire na mahoe Ngai nĩ akamaigua ihinda rĩrĩ nĩ ritũ rĩa kwĩyũria atĩrĩ hihi nĩ atũhĩtĩtie nyũmba itũ tũhĩtĩtie ha tũcokanĩre twarie na kĩũndũ kũmwe arĩa hihi mararĩ na makasiriko arĩa mararĩ na gũkuana na ũritũ nyonaga nginya mbunge ũguo aya no makwĩre rĩrĩa twathuranaga gĩtĩ kĩa East African Community andũ awarie na ti wĩngĩ thĩinĩ wa mbunge mathurire andũ ana tondũ o matiroraga ũũ nĩ wa ODM kana nĩ wa PDR kana nĩ wa Jubilee gwakinya nĩ kaũndũ ka mwene ona gũtirĩ mũndũ wĩciragia ndĩ wa na kũndũ wa ODM othe macira magathicira ta nyũmba ya Gĩkũyũ rĩu tũrarora tũrĩ nyũmba ĩmwe ya Jubilee tũticoke tũrũrie atĩrĩrĩ kaũndũ ka nyũmba rĩtũgũcokanĩra atĩ na tweka ũguo nĩ tũgũteithia rũrĩrĩ rwitũ Susan first twĩna thĩna ũyũ tũkĩrĩ naguo wa coronavirus na ngwĩciria na I would hope tũrĩ ta atongoria othe twambe rĩu tũnyite ũhoro ũcio na ũritũ na twambe inegene rĩrĩ na nĩkĩo ngugaga in a way uhoro ũyũ wa BBI twambe tũũthike twambe tũtigane naguo biũ na tweherie meciria hau tondũ ona ndigwĩciria harĩ ũndũ wa agent harĩ nyamũ icio cia BBI warora maũndũ maingĩ maya ma uhoro wa BBI nĩ mũndũ ũmwe tu BBI nĩ uhoro wa mũndũ ũmwe na niĩ njĩtĩkĩtie mũtongoria witũ wa bũrũri agĩka uhoro ũyũ wa handshake intentions ciake kana ũrĩendaga warĩ ũndũ mwega he had good intentions no ĩgĩthiĩ gĩkinya handũ rĩu ĩkĩanjia kũdrivewo nĩ mũndũ wĩna agenda ciake cia 2022 nĩ arenda gũtuĩka relevant nĩ arenda gũcoka na nĩ arenda platform rĩu akĩkĩoya nyamũ ĩyo agĩtindĩka ngauga atĩrĩrĩ wangĩkorwo nĩ uhoro ũyũ wa BBI ona tũtinde haha tũkĩhenania tondũ nĩguo tũreka nĩguo twĩkaga tũrĩ ta atongoria gũtirĩ kĩndũ tũgũsolve unless mũndũ ũcio atwĩre atĩrĩrĩ rĩrĩa ũgacindwo na whoever agagũcinda 2022 rĩ nĩ ũgetĩkĩra njoke niĩ harĩ ũndũ ũmwe njũragia tondũ niĩ ndĩ student wa political science ngoria atĩrĩrĩ tũgĩkoragwo na democracy ya Kenya
tuthiaga ithurano nigetha ki angikorwo nie ndihotagwo ngakoma nie andu aria othe ndahotanaga nao gite gia seneta ndahotire ri gutire mundu tetikirire ndahota na ngikioya gite kiu ni mundu niki mundu uyu umwe hingo ciothe ahotwo no andu makomire rami-ini nigetha kurehwo thina na kugia na maundu no muhaka tukinye handu tugie atiriri ona kana ni witikire kana ndwitikire ri as long as it's a democratic process we move on no ino ngirikia ri njugi atiriri ona horo uyu wa kiriari wa gucokanirira turi ta Mount Kenya ri ngwiciria harari hega muno uguo turathiete tene tondu ni rakinyete handu kiama gitu gigatuika very strong na tugatiga maundu ma tribalism na tukaugwa na 2022 turafuata mundu tari mugikuyu no for the first time ukona kwina interest ingi cia andu angi marenda kurehe ugikuyu muno iguru ria uiguithanio na ithuĩ taru for example andu a Rift Valley tukauga atiriri mumenyerere mutigatige ciana citu haria twiragwo mugikuyu ndari mundu ungimwitikia na hau niho tukoragwo. Senator, mine speaker tuinukie riu. Niĩ no njuge wa mbere tutiũĩ gĩtũmi kĩrĩa mũnene athire agĩcaria Raila na hau niho heaga president gĩtĩo gĩake tondũ ti niĩ ndathire gwetha niĩ kwanza ndarĩ mũrumi ndarumaga Raila ngarĩkia na kuma rĩrĩa president amũrehire haha no mũhaka nengere mũthamaki gĩtĩo gĩake na nĩkĩo heanaga gĩtĩo no ngacoka ngĩũria atiriri okay fine mundu uyu nitũngĩamũtigire solution ya Jubilee yarĩ kĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ solution tondũ no mũhaka mũheane solution no tũtingiugaga mũndũ ũyũ na tũtirĩ solution warora maũndũ marĩa ũrĩa mathiĩte tũgoka nullification onawe no mũhaka we ũria mbeca iria mũthamaki ahũthĩrire rĩ nĩtwĩyũragia kweli koguo no mũhaka Jubilee matwĩra atiriri ũyũ atarĩ ho rĩ solution ya bũrũri ũyũ nĩ ki tondũ ti ũguo maugaga ti kabira igĩrĩ ikoragwo Kenya atĩ mũnene no mũhaka angĩathire Mombasa na anyite Mombasa ũguo anyitĩte ũmũthĩ ũyũ no nĩ ũririkanaga kwĩ hĩndĩ athiaga ũkarigwo Governor Joho rĩu nĩ aruma mũnene ũkarigwo atiriri hai wathi atia no ũmũthĩ ũyũ nĩoka na ningĩ rĩrĩ siasa njugaga Machiavelli politics nĩ very interesting turanegenia mũnene no tũtirĩ tũrakinya kahinda karĩa gakwanjia kũmũria atiriri nĩ twaugire nĩ tũramũnegenia thĩinĩ wa period ĩno rĩ na tũtiũĩ ũrĩa abangĩte ũguo abangire akĩmũrehe rĩ tũtiũĩ no tũmũrumire tũmũnegenetie tukamuria ciuria no ngacoka ngauga atiriri ntumurumaga ona ithuĩ tutikahenania hau no rĩrĩ rana clip nĩ nyingĩ mũno gĩtũmi kĩrĩa ndauga ona tiguo andũ a Naikuru matikague guoya ithuĩ Nairobi rĩ no mũhaka tũgie guoya tondu niĩ ndarũgamĩte Dagoretti North niĩ nĩ njũĩ kĩrĩa tuonire andũ acio ũrĩa marĩraga na ũrĩa tuonaga Nairobi ĩno koguo njĩraga andũ inyuĩ mũtarenda maũndũ macio gũkũ Nairobi rĩ tũtirĩ na choice tondũ rĩrĩ tũrĩ 50-50 yani tũhana rĩrĩ ũngĩaga kura ĩmwe ũguo nĩ wathiĩ koguo rĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe mario no Nairobi nĩyo president na nĩ capital city Nairobi njĩraga president thengiũ mũno onake nĩ atwĩraga thengiũ mũno nĩ gũcokia Nairobi na kũmĩoya haya rĩu rĩ nĩndamũcokeria ngatho mũno inyuĩ nĩ ũndũ wa gũka na eroreri itũ nĩ ũndũ wa kwĩrorera ndona nĩ mũkũhũrithia tondũ ndathiĩ ndagĩka 10 extra gũkĩrora tũkwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩthiĩ ndĩramenya munene wakwa wetagwo Latifa hakuhĩ kwambĩrĩria rĩu kũrehe bunjo piũ mena ũngĩ wĩtagwo wa muoyo na tondũ ndikwenda nani gũkĩrumio nĩ atumia tondũ ũmũthĩ nĩ kwahiũha gũkũ rĩ reke tũinũke mũgĩe na kiumia kĩega na thengio Winnie nĩ ũndũ wa gũtũhe ndagĩka icio 10 rĩu ngũhenania we nĩwe wahe nĩgetha ndikahũrwo mũgĩe na kiumia kĩega na Ngai amũrathime.